ona gweka undu ciambiria kuonekana. Riri a Kenya miena itiganite mathiete na mbere na gukaya ni kwagagio ni ngigi iria ciragoromokera migunda ciri kimumu na gutiga hathara thutha. Aikari a Kirinyaga manyitiriire nda na ngundi itigakorwo iria cingirite migunda-ini yao ni ngigi muthemba wa desert locust. Ni ndi mundu munyitu tondu na miaka mingi ni nyonete tunyamu tofauti no tutuna tofauti na turia twanoneka. O ni thutha wa aikari itura ria Mutithi gukora ngigi ici mugunda-ini kwa murimi Isaac Ndongo na kuona ciumbite ciri nyingi, marenda thirikari imateithie kumenya kana ni ngigi ugwati kuri migunda yao na kumateithia gucingata. Nie kuciona ndacionire muthenya wa ira ndiretwo ni mutumia arauka kunjira njuke nyona ihana atia. Ndathie hau ndona ciumbite makundi na tondu turaigua mwena wa Isiolo, Meru na Mandera kwina ngigi, ithuĩ turona tutikwamba gutua ni ngigi makimenya uria megugicika tondu ura turakigua irakiria na guku tukiona TV-ini ni turaigua ihoru. Riu arimi aya maugite kuona marorete kugetha magetha mamwe thirikari yaga kwihika kumateithiriria maya gukainukia ngunia theri na ni kionereria kia ng'aragu. Acoka ndaigua na hairimo amande henacio hena tukigio tatu tukona twathii uguruka ngai ithuĩ nginya ng'ombe ni iguthira tondu nyeki itigukirika na tondu ni ciambiriirie kuria turona ta iguthii na mbere na guciarana na cingihe muno na ciambiririe guturira mimera iria ĩ mugunda ihinda-ini riri. Ndimenyaga iciaranaga haraka atia tondu riu ciarikia wika ati iciaranaga gakora ati ona tweka ati ugicoka gakora ni irire. Sisi wa urimi kaunti-ini ya Kirinyaga Jacqueline Njogu augite cironeka tari itono na ticiumagira thutha wa mbura nene. Augite ataramu ni megwikinya migunda-ini ona ihenya niguo kuheana riboti ya ni itono kana ni ngigi na ugwati uria cingicungiriria migunda-ini ya andu na ho gwetha njira ya gucingata. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Rose Wangui.